Kimera-inĩ kĩhĩtũku, arimi makoretwo makihinyĩrĩria thirikari imateithiririe na ndawa cia kuhũrana na igunyu cia ngunga iria iragomeire mbembe. Na riu ũrũrũ wa igunyu icio nĩ wambĩtie kuonekana thutha wa arimi aingĩ kwaga kugetha ta ũrĩa marerĩgĩrĩire. Mahindi tulipanda lakini kulivamiwa na madudu. Kwa hivyo inaonekana ya kwamba yani mazao ya mahindi iko very low. Amwe makiuga ona ndawa iria ciendekithĩtio nĩ ministry ya ũrĩmi cia kuhũra mĩmera yao kũrũa na igunyu icio itiateithĩrĩirie. Ũhoro ũrĩa ministry ya ũrĩmi kaunti-inĩ ya Nakuru yagĩire kĩene. Yenye tunaambiwa hii dawa ni mzuri, tunanunua, it is very expensive, lakini tukienda kutumia hakuna response yote. Bado madudu inaendelea kuvamia mahindi. Hatujapata dawa. Unajua ni ilikuwa ya mara ya kwanza kuingia Afrika na kuingia Kenya. Hata ingawa hatujapata dawa kamili, lakini tuko na stop cap about the treatment of this thing. Riu marenda thirikari ĩteithĩrĩrie gwetha kĩhonia kĩa igunyu ici nĩ tondũ ona makĩhanda no maraciona tĩri-inĩ. Kuonania no igatharĩkĩra mĩmera ĩrĩa marahanda. Kama ingeweza kabisa kutusaidia na dawa ambazo zinaweza kumaliza hawa wadudu, maana inaonekana tukiendelea hivi mwaka mwingine hatutakuwa na mahindi kwa sababu wamekula zaidi na ni mashamba mengi ambayo yamekuliwa. Ona kuri ũguo arimi nĩ morĩtio kũnyitanĩra na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi igeri-inĩ rĩa kũhukia igunyu ici cia ngunga. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.